Akiaria hĩndĩ ya gũthomithia atumia igũrũ rĩgiĩ kuongithia ciana thibitarĩ-inĩ wa Namanga, mũtumia wa gavana wa kaunti ya Kajiado Edna Lenku nĩorĩtie atumia mahĩmbĩrie kuongithia ciana kuona nĩ gũteithagia ciana gũkũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Low health costs, less illness, family bonding, increased productivity with higher intelligence, and of course poverty eradication. Mathomo maya mokĩte thutha wa kũhithũria atĩ atumia rũrĩrĩ rwa ũkabi nĩ matigithagia ciana kuonga matakinyĩtie ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Yanayokuja na kunyonyesha, mazuri yake ni mengi kuliko mabaya yake. Sisi wazee labda leo watajua kwamba saa zingine tukikaa kama akina mama huwa tunasema najua ukinyonyesha mtoto figa itapotea. Afidha wa ugima wa mwili wa kaunti ya Kajiado Jacob Sebeki nĩ ahinyĩrĩirie atumia kuongithagia ciana kuona nĩ kũheaga ciana hinya wa kũhũrana na mĩrimũ. Parents realize and they have also learned that it is good to breastfeed a child for more than 24 months. A lot has also been shared more on exclusive breastfeeding. And we were able to hear a number of success stories. Atumia arĩa marekinyĩtie gĩthomo-inĩ gĩkĩ nĩ matarĩirio ũrĩa maheaga ciana ciao iria rĩa ng'ombe, maguta ma mbũri marĩa nini nĩgetha mahote gũcokereria mawĩra-inĩ marĩa marutaga ma ũrĩithia. Mungu kajua kwa nini sisi tukue akina mama. Mungu kajua kwa nini uweze kupitia labor pains na upate mtoto wewe mwenyewe. Ukishapompata mtoto, Mungu akakupa neema uweze kumnyonyesha Mungu. Oho athuri a rũrĩrĩ rũrũ nĩ mahinyĩrĩirie kũnyitanĩra na atumia ao tabarĩra-inĩ ya kũbanga ũciari kuona kũgĩa ciana nyingĩ o rĩmwe nĩ kũgiragĩrĩria ciana imwe kũgĩa na kahinda kega ga kuonga. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.